Wĩra-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũrĩa Kĩnyona mwena ũrĩa wa Kĩgumo nĩ operation ikoretwo ĩho ya kũgeria kũhakikisha maĩ nĩ marahĩtũka ũrĩa magĩrĩire matakũgio kana andũ matakwĩkĩrĩra maĩ macio ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno hau kabere hĩndĩ ĩrĩa mĩberethi ĩrakoretwo ĩkĩgũthangwo, andũ magatuĩka a kwĩrutĩra mita na magakorwo manyitĩtie na makaiga matingĩtuĩka kũrĩhĩra service ĩyo ya maĩ. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũhotete gũcokia mita icio na operation no ĩrathiĩ na mbere kũhakikisha atĩ service ici nĩ ciatuĩka cia gũcokanĩrĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo na operation ĩrĩa tũkoretwo tũgĩteithania even by the police unit nĩgetha tũhakikice atĩ maĩ macio nĩ macoka ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtiagĩte andũ maigana ona matuĩkĩte a kũnyitwo nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩhũthĩra maĩ macio na kũrĩma namo, ũndũ ũrĩa ũrĩ mũgarũ kũringana na maĩ marĩa ma kũnyua tondũ matihũthĩkaga mwena wa kũrĩma, na hĩndĩ ĩmwe ĩrĩa maratuĩka kwarĩrio nĩgetha maĩ macio matuĩke ma kũrutwo, ũgakora ingĩ nĩ marenda kwĩnyitĩria maĩ macio na gĩthũri, na koguo nĩ harakinya handũ tũgatuĩka a gũkinyũkia ikinya andũ acio magatuĩka a kũnyitwo na magatuĩka a gũtwarwo igoti-inĩ nĩgetha marĩhe kana marĩhe faini ĩrĩa ĩho kana thirikari ĩtuĩke ya kuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. So far tũkoretwo tũnyitĩte andũ 5 na acio matuĩkĩte a gũchanjwo na ũrĩmi kana kũhũthĩra maĩ macio na kũrĩma namo, na bado operation no ĩrathiĩ na mbere, na koguo no ndĩyũrie kũrĩ aikari a Kĩnyona matuĩke a kwĩhũga na matuĩke a kwĩrutũrũra nĩgetha arĩa marahũthĩra maĩ macio ũrĩa gũtagĩrĩire matuĩke a kũrengerwo kana tũtuĩke a kũruta maĩ macio ma irrigation nĩgetha maĩ mahote gũkinyĩra andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka kũrĩma na maĩ maya ma domestic, kĩrĩa gĩtuĩkaga gĩa kuongerereka mũno nĩ non-revenue kana maĩ magatuĩka ma kũra mũno. Ũgakora arĩa metereire maĩ kũrĩa kĩanda maĩ matuĩke a kũmakinyĩra matiratuĩka a gũkinyĩrwo nĩ maĩ macio, na koguo kambuni ĩkagĩa na hathara nene mũno tondũ ithuĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩka kũmaruta kũrĩa mũtitũ nĩ makoragwo mathimĩtwo na makamenyeka nĩ maĩ maigana atĩa matuĩka kũgerera mũberethi-inĩ icio. No hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mwena wa kĩanda ũgakora maĩ marĩa ũrutire kuma mũtitũ na marĩa maratuĩka gũkinyĩra Wanjikũ nĩ maĩ manini mũno, na koguo charges ithuĩ no tũrĩrĩha no tũkũrĩhĩra maĩ tũtanahũthĩra tondũ he mũndũ ũngĩ nake ũtuĩkire wa kũrĩma namo. Kĩrĩa tũrehoya kũrĩ aikari a Kĩnyona nĩ matuĩke a kwĩyumĩria. Mũndũ ũramenya nĩ ararĩma na maĩ maya ma domestic, tafadhali ũtanakinyĩrĩra kahinda ga gũka kũnyitwo kaba wĩyumĩrie, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo no tũhote kwaranĩria na tũtuĩke a kũruta maĩ macio ma irrigation na twĩkĩre maĩ rigo, nĩgetha tũtige gũkinyũkia ikinya rĩa gũtinda tũgĩthiĩ he borithi, tondũ kĩrĩa kĩratũma ikinya rĩu rĩkinyũkio nĩ gũkora andũ amwe nĩ menyitĩirie mũno na matirenda gũtigana na maĩ macio ma irrigation, na koguo thirikari ĩgatuĩka ya kuoya ikinya. Ĩtĩkĩrai mwĩyumĩrie inyuĩ mũramenya nĩ mũrarĩma na maĩ macio, na nĩgetha tũtuĩke a kũmũrengera gũtarĩ na ikinya rĩgũtuĩka rĩa gũkinyũkio. So far hathara ĩrĩa yatuĩkire ya gũthio kambuni harĩ maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩa Kĩnyona, ririkana wĩra ũyũ wambĩrĩirio kuma mwaka mũthiru hau mweri wa Mũgwanja na rĩu twĩ mweri wa kerĩ wa 2025, nĩ kahinda kahũthĩra hakuhĩ mĩeri 8 andũ makĩhũthĩra maĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Hathara ĩyo ĩkoretwo ĩ mũigana wa mirioni 13 so far, na koguo nĩ tũkoretwo tũthiĩte hathara nene mũno. Ũririkana no tũragũra mathabu, no tũragũra mĩberethi, hagakinya handũ na njokerie ngatho mũno harĩ thirikari itũ ya kaunti tondũ nĩ ĩratuĩkire ya gũtũhe mĩberethi kana maratũgũrĩra mĩberethi nĩgetha tũhote gũcokia system citũ normally. Na revenue ya kampuni saa hii imeongezeka kutoka 38 hadi 42 kutokana na uwizi wa maji upande huu wa Karinga, ambapo watu wanafanya kunyunyiza maji na maji kuu watu wanatumia kulima horticultural, na kutokea wakati vandalism ilitokezea na imefanyika mara kadhaa, tunaweza ona mboga zingine zimekauka na pia mimea, kudhihirisha kuwa hii maji imekuwa ikitumika kwa mambo ya irrigation, na maji haya yamekuwa ikipunguka takriban 1400 cubic meter per day, na hiyo maji ingekuwa muhimu sana kupea watu maji pande ya Kigumo, Muthithi, Sabasaba na pia Kamahua.
So operation hii ambayo imefanyika leo itasaidia kupunguza non revenue angalau kulingana na vile regulator ambaye anaitwa WASREB anahitaji 25%, na itasaidia kupunguza ambapo anaita commercial losses. Geti. Mwakete ke? Kidogo nikuje. Ongea na wakili, mimi ni wakili, those questions unaniuliza mtandao. Hello. Kama nyote tena Luego toma ahí. Just capture useme tu. Au mrauma. Kura me guiketie mama maiketie ndio atutelia mkeo kwa hiyo ndio mwana wako ndio mimi
Naona mita. Mita icio nĩ mũraruta? Ewe yeta kile mita. Rĩu nĩ mwarie. Marachanja na kĩhiho. Gate. Mwakĩte kĩ? Kidogo nikuje. Ongea na wakili, mimi ni wakili, those questions unaniuliza mtandao. Hello. Kamu tena.
Sawa. Mm. Mwega ta maikira. Uhigete. Just capture useme tu. Au mrauma. Kũrĩa megũikĩtie mauma maingĩ Ndio atutegemea mwekeo kwa hiyo ndio mwana wako. Ndio mimi. Ndio. Au no mtima na. Ndio mimi kwa hiyo kina